yana ndiogenda kuba muriega kumi muriega Risore turiega mutigire kandu akai ne kora adunya na yo korina ona ko turia no turio haha na nĩngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ niĩ nĩ mwendete gũka nĩguo kũrũgamĩra kũ kaingĩ nyendete kũrũgamĩra gwa tangathi tondũ gũgĩciria that was my first job, my profession and my passion. No thutha ũyũ nĩthiĩte ũguo ngĩigĩrĩra we kũndũ kũingĩ ũguo ndaigua maimbeca rĩmwe nĩnjiguaga ngorwo Poultry Farm House nĩnemaga ngũkũ kũrĩa Metumi ndakĩgwa thĩinĩ wa siasa na ndona rĩu ndingĩona tangathi mũndũ no arathiĩ gwake ndakwa ndanduka ngĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a na tũtiganĩtie na saa actually ngoragwo hau kĩrogo saa kwao no gathĩnja koguo ona tũma mathiko ngũkũ tũgũthiĩ kũrĩa gwakwa tondũ nĩ nyingĩ ona mũtingĩnina koguo ndaigua kwa investa atibata nogeka atĩa ngaumĩra ngacoka ningĩ ngaigua andũ metana guothe thima kĩrĩ tũtiahũma na rĩu kumbe mũthenya wakĩmũhĩciana handũ hahũthũ agĩthiĩ haha ĩyu rĩu ningĩ tũtirakĩmenya wega ũrĩa gũkĩhana no ũrĩa tũrakĩgua no kuga agakĩrĩma gĩtikahutia maũndũ mau mothe no niĩ ndona kĩanda kĩa gĩthĩi kĩahutirio tene kĩu nĩ kĩũru kĩu nĩ tũkĩhoyagĩre mbere tũkĩra rĩrĩa tũraraihu karango tondũ tũrĩ na maũndũ maingĩ karango na ingĩ ndĩrona kĩraihu kĩrĩma-inĩ ti kĩritũ kĩrĩma kĩu nĩ kĩritũ nĩ gĩ-pregnant ma nĩ kĩritũ mũno nĩ tũkĩhoere noguo tũngĩkĩhota gũkiuga tondũ no tũkĩroreire wa mũico kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo mũno haha nĩ ũndũ wa saa nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũndũ ndutithanĩtie wĩra nake for a very long time, by the way, a long time, and even very recently marĩ na Ben he assignment ndarĩ nayo handũ and ũrĩa mũndũ ageragia gwĩka mathabu andũ aya nĩ mahũrĩre irũhĩ mamũteithie wĩra na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga tiga kũrora makĩhunjagia na ũmbene nĩkĩmwekaga hatarĩ siasa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga oini tu hatarĩ siasa na nĩ andũ ega mũno andũ arĩa gwĩciria nginya mũngĩenda gũikara mũgĩikaraga mũgathiaga roadshow mũgeka maũndũ marĩa mangĩ mũngĩenda gwĩka angĩkorwo harĩ andũ moĩ ũhoro wĩgiĩ mani pole sana Sergeant walitoa kuomelea na familia yangu ndio kujitolea kwa mwisho na ndio kuoka nigetha tondũ hĩndĩ ũthigire nĩtũhurũka hata witũ no kuoneka hakuhĩ nake hĩndĩ ĩrĩa arakũbatara kana tiguo ũguo mũthenya wa Tuesday mwĩtĩkĩre tũtikanamũrekie bara tũgathiĩ kũrĩa gathĩnja tũrũgame nake tondũ itũra rĩu mamenye atĩ Sir James nĩ arĩ arata na akathitwara mũrani rĩu mũndũ gwitũ ũkoni ona mũndũ no wa gwitũ acio nĩ mũhe Nilipata sawa jile sawa kule la kwa ulicha na mtike mungu ndio roga sana kwa sisi. Kitu kama hicho simpe mfano ile masini la kwa ulicha kwa mungu. Nilipata ona korea kwa mama. Nilamenya kwa sababu la leo mama ya tukipita pete mwana ni kwa. Alitoka understand. Kwa kama ditini hapa kwa Lalu kita tu di sini sani ada, orang semua kita problem itu. Kau oleh sana ada itu problem ini. Kalau di sana ini itu, this is so powerful. Aja no apa iwa wajibnya. Anyway, aku nak mesti yo aku mungkin bawa ini. Nampak aku boleh tukar. Suruh dia tu kita bela. Tidak kamu haka. Kalau nak tahu apa itu apa yang tu dia buat di usia apa tu atau lupa itu mana masa kaya. Kalau mana hari itu dia kata, masa. Oh, kalau tu dia apa sekarang? Kalau di mutu bagian model itu boleh. Yang itu begitu support our system. Kalau nak boleh terus di bidang ekonomi kita Turun lagi mana gitu nanti ya Pak Wah nanti aku mungkin
gũkorwo haha atũmũnyitĩrĩre kana njũkũ koguo mũthĩ tũnyitĩrĩre sakate hwaĩ-inĩ tũke tũnyitĩrĩre waku ũguo arata othe merĩ na ithuĩ twĩ haha gĩ mũtikoka tũmũnyitĩrĩre nĩngwĩhoyetwo tũte mũtungatĩri mũrũgĩ no itaneta mũtungatĩri mũrũgĩ ũnjĩtĩkĩrie mũndũ watũhe sawa tondũ nĩ mũndũ mwega mũno itũra ritũ onake atũgeithie ikasiguo Thank you, Bwana. Bwana asifiwe. Wakati also I want to speak high five. Bwana ile wakatana wao wapende baba kile maini. Nitwaga tendo tutuna mirogi. Twajuruka ntwali tuhiro kidogo karango itu. Ada mirogi lagi ada. Nunga ada lagi ya. Wiro swali kulito. Twamagirio hoike twakundo twina ageke. Ora batwali onako. Twathiaki na tukaiberia na Sabina Wanjiru wasi akiga. Ile motone ndago ile baba ile twakerwa nekinyera. Anyway, Pastor Sir James and the panel here, Pastor Paul, accept my condolence and that of my family. Nitaka ukojua nitaka ndio matajui na kirutaya kwa kameme kankamu hivi tunataka ya Janice waliadilia na bila bishake he's together with us on this tukina kana tuna JKA iko JKA iko and I am here to Sir James is a friend of mine. He's an indescribable human being in terms of social fabric, if I might put it like that. When it comes to these murders of war affairs and arts, he's basically savage. So we are obliged to be here. We don't have a choice because it's like spaghetti in hot water, it just flows. Although Sergeant is a noble-hearted person, na the mood of the make your okay, to mark on our microphone and MC. So Paul is like, it's not easy to lose a brother. I lost a brother and once I continue on. So we are here because you are a good person and you deserve all the support you're getting here. But now you couldn't get to my role. Thank you so much. And most of you know when you tell everybody, then when I went to the one, what about this to the way to miss your TV? Maybe I'm to move there. That I told you what woman got quick. What are you going to be fun? What is? Look at my boy, then you even what when you are carrying your very gone. Now, to together, Kairake, go on to the theater Vega. Na maodo timo bidai kana kitari ni kiri mari nakyo no yake yuraso ke yo neki aniki volcano ri luno kiara anytime eruto te ya tuke kare ko kamo tuka kirima na hizo tukalibiri ora tukalibira no aje ukalihasi no ko kuhenya rini yiri datu usiguse Bolivar. Uno debe de que hablar. Hacking all night. Siguse Bolivar. Thank you so much. We are together. You will have myself and my team. They'll be ready there as early as you want them. Or they will actually. So, yeah, that's it. Thank you very much for having me. Thank you so much. I see you for a few days and turina pogo tukirona maundu maingi mara tukoretwo tugika na twanyitana na muthenya wa Saturday turina fans drive muthenya wa Saturday na tugakorwo oho rero haha opposite na nĩ join tukahota gũkorwo tũgĩteithania ya mũrathima mũno makĩria mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. God bless you. Thank you for Saturday, to support our sister. We were here. We got
kuhitia kuna na gitio kinentra na nyarata ito kaigene maigina dona beto dona ko ya dawati na dona MC Kogi na hata alia pode moka no le kwenda kada ikaishi idano shabe kwa sababu kimokea kai etiko kwa sababu kumekenda kwa turaje mungu mmoja na ndio kumradi mkubwa na baya ndimu ili tutatuma msimari vitu nayo is 722 71 32 31 0722 71 32 31 Anambo Pastor Anwa Lawrence le treasurer 0722 71 32 31 Bila ndio ndio ndio